Travel and Business Studies, Journalism and Media Studies, Business Management, Human Resource Management, Electrical Installation, Hair Dressing and Beauty, kaneria tuitaga Cosmetology, Fashion and Interior Design, Animal Health and Crop Production, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Nigetha weke kothi cia Diploma in Health Sciences, urafatarania gukorwo na grade ya C plain. Nigetha weke kothi icio ingĩ, urafatarania gukorwo na grade ya C minus. Na nigetha weke kothi cia certificate, grade ĩrĩa urafatarania gukorwo nayo nĩ ya D plain. Na cio arts and courses nĩ D gũcoka na thĩ. Fithi nĩ hũthũ mũno makĩria na nĩ ũraheo marĩhi ma o kahora. Intake cia kothi ici nĩ irathiĩ na mbere na no macerere kũrĩa mwena wa Murang'a Town kũng'ethanĩra na Murang'a University kana ũkĩmarĩrie na thimũ kũgerera 0711 607 607. Thimũ nĩ 0711 607 607 nĩ kũrĩa College ya Edinburgh Breaking Barriers. No mothe arĩ mwanjĩrĩria wa kiume nĩ ndĩrakũnengereria kĩmanjĩka gĩa ciringi 60 ũguo tũkĩanjĩrĩria wiki ĩni ũngĩkorwo wĩ ũndũ mwega atĩa hihi ũgĩcindanĩra ciringi 60 no ũrĩa ũrabatarania gwĩka nĩ gũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku. Wathiĩ harĩ M-Pesa ũgathiĩ he paybill ũgekĩra 402-903-903 hau he account name ũkagũtha jaza ũgacoka ũgekĩra ciringi 100 rĩa njomo ugaikara mitambo-ini ya Kameme TV thimũ yaku ukameiga ĩ hau standby to ndahota gũkorwo ngĩkũhũrĩra ngũmenyithia atĩ nĩwe wehotanĩra ciringi 60. Na ririkana nĩ waranagĩria na ithuĩ kũgerera ng'enda citũ mwena wa Facebook tukoragwo twĩkuo nĩ Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter Kameme TV Kenya, mwena wa Instagram Kameme TV Kenya. SMS nayo nĩ 21182 ugakorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa kũrĩa ũratwĩrorera ũrĩ na ũgakorwo ũgĩtũhe feedback ciaku. Ndore feedback ile tuona muthenya wa muthi gona hena Mwangi Bishop araiga ekuo thĩinĩ mũno makĩria. Hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Chege wa Kinuthia akaiga akondani kabisa. Na hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Johnny Gure araiga thĩinĩ mũno makĩria ekũrĩa mwena wa Kirinyaga. Hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Gladys Shomba akaiga akondani kabisa. Ndĩrakĩona mawoni maku kũringana na nderetire kĩhumo akiuma nayo haha mena wa Kirindegwa Njirũ ngakĩona mawoni manyu nĩ maheanĩte kũmaheana. Na hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Raphael tunakuona kabisa wĩ kũrĩa mwena wa Githurai. Daniel M Prince ukaiga wĩ kuo mũno makĩria. Na hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo James Kimani ukaiga wĩ mwena wa Kirinyaga. Na thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri ciaku. Oho ririkana nĩ waranĩria na niĩ Nonsizi wa Ngethe Nonsizi Agnes thĩinĩ wa ng'enda citũ ciothe Facebook, Twitter na kũrĩa mwena wa Instagram ndĩrĩo. Koguo no thiĩ kũu no tige ndũmĩrĩri yaku. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrie ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa yũkaga na mahinda marĩa maracenjia. Mũngĩrora hihi kuma mweri wa gatano nĩ gũkoretwo na heho ĩngĩ mata. Thaa ici nĩguo tũraingĩra mweri wa June wa July kana mweri wa mũgwanja no ndĩraigua ta heho ĩno yanjĩrĩirie mweri wa gatano. Tondũ reke ngwĩre ũkoretwo o gwĩthaya gwĩkĩra ta gĩtũngũrũ tondũ heho ĩno waga gwĩbanga nayo ni gwĩka ũguo na tũtirakĩenda gũthiĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa yũkĩte hihi na heho. Na thĩinĩ wa studio citũ twĩna ndagĩtarĩ Jackson Kimotho ũrĩa ũgũtũtarĩria ũhoro wa mĩrimũ ĩno. Ndagĩtarĩ ũhoro waku? Wakwa nĩ mwega. Ona nĩ wĩyũmbire kagoti? Gaka ũngĩa kwĩyũmba mũno. Wahota kũrehe bara. Ĩni tũraiga heho ĩno yũkĩte na tũcũcũ na tũcũkũrũ. Nĩkĩo igua mweri ũyũ wĩtagwo rĩrĩ wa mũria nyoni. Nĩguo tondũ nyoni cikara itara-inĩ tikona ũhoro ũcio wa kũgĩa na kamũrĩngĩti ga kwĩhumbĩra. Rĩu cikũ itara-inĩ heho ũrĩa hagĩũka citingĩikara kũu no kumbũthũka. Nĩ kumbũthũka cimbũthũkaga igetha kũndũ kwĩna ũrugarĩ. Yes. Kĩo wetagwo mũria nyoni. Na tũtanathiĩ na mbere ndagĩtarĩ ambogeithie mwĩroreri. Mwĩroreri wa Kameme TV rũcinĩ rwega tondũ ngwĩra njĩtagwo ndagĩtarĩ Kimotho kuma kũrĩa kwa Asiri. Na tore ngwĩra hĩndĩ ciothe tuoka haha tũkaga nĩgetha tũgũthomithie ngiuma nawe tigwo na kaũndũ kerũ wamenya kĩgiĩ ũgima mwega waku wa mwĩrĩ na maũndũ marĩa wagĩrĩirwo kũmathingata nĩgetha ũikare na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tore ngũkwĩrĩte
Motaretereti turathi ikoroki. Nĩ ikũrũkĩte rĩu twĩke thaa ici. Turorete 60. Na hii mũndũ ta understand mũtarĩti nĩ mĩaka ĩrĩa. Mĩaka ĩrĩa turorete ĩrĩa ũngiuga atĩrĩrĩ andũ aingĩ nĩ marakinyia the average age. Tũtigukiuga gũtirĩ maragĩkinya na hau igũrũ. Nĩkĩo twĩtagwo nĩkĩo heagwo ratings. Ũgakiuga atĩrĩ kwĩna andũ megũgĩkorwo na hau igũrũ na nĩ kũrĩ megũgĩkinya na kĩanda. Na ikũrũkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũracemania namo. Rĩu ndĩraroraga bũrũri wa Kuwait na bũrũri wa Canada. Nĩ wega gwĩka research. Ũngĩrora temperature yao ira mũthenya wa ira ya Kuwait ĩrarĩ around 57. Mortality? No, temperature. Temperature, sorry. 57 degrees Celsius. Ya Canada ĩrarĩ 49. Iyo rĩu ndikĩrĩ. Nanyita? Ndanyita. Yaku ikorwo ĩcigana? Average yaku yagĩrĩirwo kuo 36. 36. Ithiĩte mũno rĩu rĩrĩa wathiĩ thibitarĩ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ ithiĩte mũno nĩ 38 rĩu. Yakĩra 36 nĩ ũguo. Rĩu kũrĩa nginya ngari okorwo nĩ bumper ũrakora ngari nĩ ĩramelt. Irasamũka. Okay? Na kuo gũkũ nĩ wona ũrĩa kũhana kuma mweri wa May toguo wagweta kinya mweri ũyũ twĩnaguo wa July ũrĩa wĩrĩkanaga nĩguo winter itũ. Ũkoretwo wĩ mweri ũmwe mũhehu mũno. Na nĩkĩo ũrathiĩ ũgakora nĩ ũndũ wa gũcenjia kwa environment na climate ũrĩa ũrathiĩ cenjetie maũndũ maingĩ noguo marathiĩ magĩcenjagia. Ta ũrĩa ũronire kuma last year kana tuge 2019 nĩ twagĩire na kĩndũ gĩetagwo COVID. COVID nĩ mũrimũ mwerũ ũtarĩ waiguĩka before. Tũ hamwe ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ no marathiĩ magĩcenjagia na tũkauga atĩrĩ twĩ mandagĩtarĩ maũndũ ti mekĩ atĩa ti maringithie. Nĩ mekũringithio? Nĩ mekũringithio. Tĩrĩrwo hau. Benengeranire kĩmanjĩka kĩa mbeca mwĩroreri witũ aĩkorire wanyitanĩra na ithuĩ ndĩramenyithio atĩ twĩna mũhotani witũ wa ciringi 60,000 ũrĩa tuĩkĩte wa gũkua kĩmanjĩka gĩkĩ kĩa mbeca na nĩ courtesy of Jaza na etagwo na ndakwĩra atĩ nwambe mũrori etagwo Dorcas Nyambura gacunga muhera. Dorcas Nyambura namba yake njiti na 0 no ya gũkũ 0115 ĩgakĩrigia na 594 na twĩnake haha thĩinĩ wa thimũ itũ nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩgetha tũigue akĩrĩ mwena ũrĩkũ na gũbanga gwĩkate na mbeca ici. Dorcas ũhoro waku? Ũhoro wa rũcinĩ Dorcas? Nĩ mwega. Ũrathikĩrĩria kana watũrora wĩ mwena ũrĩkũ? Thika o haha hakuhĩ. Hihi nĩ ũkoretwo ũgĩũthana kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Jaza? No ũgekĩra ciringi ciaku igana rĩmwe? Na rĩu ndĩrenda gũkũmenyithia atĩ no itarakũmenyithia Dorcas hihi ta twĩre wĩkaga atĩa hihi nĩ biacara ĩrĩkũ ũrutaga? Gũtirĩ no gũikara ũguo. Ũikaraga ũguo? Nĩ ũreraga twana hihi kana wĩikaraga ũguo mũciĩ? Kurera twana. Ni wega ũguo ũcio tũgĩikara ũguo ũcio nĩ wĩra wa bata mũno ũrutaga na ndĩrenda gũkũmenyithia atĩ ũmũthĩ nĩwe wehotanĩra ciringi 60,000. Thank you. Na tugakwĩra asante sana Dorcas hihi twakũnengereria mbeca ici ũgũkorwo ũgĩka atĩa nacio? Kũhingũra kabiacara ũguo. Nĩ kega gabiacara nĩgetha ũkorwo wakĩrutĩra hau ũkĩroraga twana twaku. Na hihi Dorcas ũngĩra mũndũ atĩa hihi ũrekĩra igana rĩu akarigwo kana ũhoro nĩ wa ma kana ti wa ma tuĩka wa kwarĩria mũndũ ũrekĩra ena nganja? Igwĩra thake nĩ cia ma. Athiĩ na mbere na gũthaka biũ nĩ cia ma. Sawa nĩ ngatho mũno Dorcas na ũgĩe na mũthenya mwega nĩ gũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca ciaku. Aya nĩ ngatho mũno mwĩroreri na ndĩrakwĩra we no ũthiĩ na mbere na kwĩhotanĩra nĩ courtesy of Jaza ũrĩa ũgwĩka no gwĩkĩra 4029393 ũgekĩra ciringi ciaku igana rĩmwe na rĩu ikereka rĩa kerĩ nĩ twandandũrĩte mbeca icio tũgũkorwo tũgĩkĩneana ciringi 100,000. Ndagĩtarĩ? Yes. Tũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ. Watwĩra maũndũ ti maringithie. Maũndũ ti maringithie. Atiga gũtũhahũra. You know, at times kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ tũgakorwo nĩ maũndũ tũterĩgĩrĩire rĩ nĩ kwaga gwĩtĩkĩra the situation ũrĩa ihana. Ta rĩu korwo kwa mũhano njĩtire gũkũ studio ndauga ngũkĩra thaa ĩmwe ndingĩakinya. No nĩ ũndũ wa kũrealize bara nĩ gũkoragwo na jamu ndahota gũkĩra tene ngebanga ngoka. Ũguo no ta gwĩtugaga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa matũkoraga twĩ ta andũ na megiĩ mĩrimũ korwo no tũmamenye na ũrĩa makoragwo mahana no tũhote gwĩthaitĩra. Tondũ ĩndũronire
covid yokari yokire kindu kimwe kiari kirito muno giatumaga andu makorwo me scared muno ni gatuinainia no nyita kwaje muthenya ule gwatuikire ni yakinya Kenya andu ni kwihingira mehingirire nyumba twaria maku no nyita no thutha wa gukorwo createwo kindu gitagwo awareness andu makimenyithio corona ni ki no rio ngetha kumirigereria guoyo cio gikatia githira ikware kuga ti maringithie ri ni kwira andu atiriri there is something that you need to know he kaundu wagirwo kumenya akegie mwiri waku kangituma guoyo cio thire na wikare wega oguo ri ure tugwika umuthi ri tukwaria maundu maria maringaine na climate ire twina o thaici nigetha mundu ahote kumenya atiriri what am I supposed to do am I supposed to go and see the doctor or can I use a remedies here and there kimundi hida we mucii maundu macio tumarore na tuhote kumenya mundu cio atiriri ono gikorwo murwaru ri that is not the end ni kuri na opportunity ya gutura na opportunity yo ri niyo tu create kana awareness yo niyo tu create muthenya wa umuthi tukiarĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia na kĩ na heho haya na tugia atirĩrĩ tukianjĩrĩria hihi tukorwo maũndũ ta matatũ tondu ni wega tukimarore holistically tutegũtengeria mwĩroreri witũ tumwĩre atirĩrĩ ni kuri ũhoro ta wa mĩrimũ ya marũngo ndanona ona madagitari wenzangu ni mokaga haha na makarĩrĩria ũhoro wa kĩ wa arthritis no kiuria kimwona ukiri ukonjuriti ni atiriri arthritis na heho ri ciukanagira ha is it that heho niyo etrigaga ki arthritis kana ni ata guthiaga atia my response kuri kiuria kiukonjuritie murirorerie to atari ho ri ni kihuthu muno arthritis ndirehagwo ni heho kiri arthritis yekaga ni ruo kana mwiri ni ruo wiguaga hindi ya heho ni undu muscles ciaku nigia no horo cio wa gucokanirira riu ha ni physics yes indo kwa heha ni si contract agacokanirira kwara indo ikarama igatanuka ikirathi gia physics na thiete mwarimu itu angire very proud riu ri heho yo hindi ya muscles icio ciagirikia gucokanirira oguo ri heho nigia na opportunity kana kaundu kau nikagia na kana kweha kuu ri uhehu ucio ri ni hota kugia na opportunity ya kuingira nginya to joint ine na ni ho igua mundu anjiri kuga atiriri ni araturwo ni marungo tarua kundu gwitagwo Nyeri andu kundu gwitagwo Nyandarua thaici ri ni kura marora micii kwao mathie kundu kwina urugari ni ukora andu a Nyandarua ukiona makiurira kundu ta Girigiri okone andu a Nyeri ukona mokire Nairobi na Ikamba-ini kundu kwina rugari Nairobi guko ni kwa maroka ibe akora mundu kundu kwa hu kuri ibe ni kituro ne njuru ndu wa climate change na riu hindi mundu anjiri kuigua heho yo ri akana ruo ruu ri eciragia ni heho ni heho rarehe murimu ucio no tireha murimu heho kirekaga ni gutirigaga pain na riri no ukorwo wanakorwo nayo itrige yes na no ikorwo hihi ni hindi riu ikumenyeka ona kuri ingi muno mekumenya thaici ati mena arthritis yes riu kwa muhano ri nigetha tutararie na nigetha mwiroreri anyite uria turenda kuga ri mundu ucio ndagweta wa Nyandarua guthie kundu ta Girigiri kundu kuhiu ri oko ni ta ihinda ta riri ri egukorwo very comfortable athie ri kundu kuhiu no hindi ria kiuma kuria ri kira kiramurutire kuu ni ruo nima uguo ndanarutwo ni arthritis arutwo ni ruo kuria aka guku kwina rugari ri ruo ru rwakatia rwahorera murimu no arigitwo murimu ndunarorwo koguo ni uria tugaga short term remedy ni solution ya kahinda kanini twakiuga atiriri murimu ucio no igwa ruo ni rwathira na ni ikare comfortable no murimu ucio ri eritwe naguo wa marungo ri ndunahutio ni mundu ona ndunarigitwo ona ndunaheo remedy ingi tiga kweherera heho uguo ni ruo rwathira mundu ucio kiacoka kuria ri na kugia heho ri ningi ruo rugeka atia rugacoka iyo tuga ni arthritis ri twamiyarĩrĩria in context ya climate ire twinayo uguo tutiarĩrĩirie arthritis by itself no tukakiuga atiriri tucoke riu handu hangi riu twarĩrĩrie murimu wa arthritis tuyurie arthritis ni ki nijo andu aria maragira Kameme rucini Monday ni makoretwo na madagitari aha na makahutiria uhoro wa arthritis
arthritis iko mithemba mingi muno kirite igana rimwe ya arthritis yes over 100 types of arthritis ala Dikana okay reke tuthie nginya gwikinya tuge atiriri ni kuri murimu umwe uria very common among the 100 ni kuri very common na irioneka guku gwitu Kenya kana gitaru kia Africa reke tumite Africa twina kindu gitagwo osteoarthritis osteoarthritis ri itenda ni nyita mahindi na no nyita ihindi rimwe na ikare hau okay yeah Orikaga ri yajiria ku cause something we call ten wear ya na ni kuri ingi iko bado common itago rheumatoid na ni andu ingi moe itago rheumatoid arthritis ri ni twitaga ni autoimmune immunity yaku nduri nayo immunity ikanjiriria ku attack mwiri waku nikio itagwo autoimmune yajagiria ku attack mwiri waku na immunity ti ya guteithia mwiri yes icokaga riu ituika confused otore wona cells cia mwiri ituika confused ikanjiri gukora rapid iga cause cancer white blood cells na izingi riu no ri autoimmune ya rheumatoid ri attackaga joints niko kanjiri kugia na kindu gitagwo inflammations kukanjiri kugia na kindu gitagwo erosion ya kindu gitagwo synovial fluid wathi wakora ihindi wareka uguo riragamba koko na hindi uri kigamba uguo ri ruo ruria mundu ucio akoragwo naruo ni ruingi muno na niyo ithiaga ukakora andu ni manjiri ku deform ciara no na ciara thuri akorwo manjiri cianjiri gwikara uguo igaikara icikunjite ukona kiara giki giikarite straight riu ni kiarori na guku nima riu uguo niguo mwiri wa mundu anjiri ku react na ni kuri ingi ya gatatu gwenda ku address umuthi ni kuo muno no andu ingi matimeria raizaga ndikana ruigua kamurimu getagwo psoriasis ugakora mundu kone ha joint ini ri hatunihiriire hakigia tare mapatches kana tare ithemithu no ni ndune haha riu haria na joint kigokora kana iru kana haha uguo kana handu haha uguo ugakora hatunihiriire agitunihirira ugikona mundu anjiri kugia na githina kiu ri thini wake kura develop arthritis itago psoriasis iyo ni ya gatatu na ikuo nyingi muno no andu ingi matihota ku identify na ni hothia ugakora mundu athie kwi ndagitari athiaga na a certain opinion ati ni ithemithu adevelopete okay na ha ni hothia ugakora ringi andu ni mara doubt mandagitari tondu athiaga kerwo opinion ya ndagitari depending na knowledge ira ndagitari enayo na kena opinion yake niki giki arona ni githemithu we arona tari githemithu akakigeri kuhaka dawa ciothe antibacteria antifungal akaka ciothe no ndiracenjia eventually joint icio ikanjiri gutuika stiff ikanjiri kunyitana wakari gutamburukia guoko ri ndagitamburuka eventually mundu cio ukora guoko ni gwikaratia ni gwikara uguo oko ni kuguru kona ni gwikate ni gwethuna tucita psoriasis arthritis aya ni wagweta arthritis mithemba itatu nigetha mundu amenyeke enayo ri test ni emwe kana o murimu uthiaga different oko ni horo wa guthie thibitari wathie thibitari wagiriirwo guthi gwikwo test ciringaine na presentation kana uria dalili iria winacio ihana uguo ni kuga oko ni osteoarthritis ndengethi mundu mona rheumatoid oko ni rheumatoid ndengethi mundu mona psoriasis na nikiuga mundu aikare thi na ndagitari umutaririe ti muthie muhutukiire murimu iguru na haha niho njiraga na ni hari undu mungenagia for the very few years njukite haha ni ngoretwo na andu athiki ndindera mundu athiage ku test ino ukona ni arabinga although no agigwe kuhe opinion ile uma nayo akuhe opinion ile uma nayo nawe wi ndagitari mwega ri wagirwo ku build on that opinion ucenjie meciria ma mundu ucio one murimu wake na njira ingi tofauti ucio ni horo wa arthritis na horo wa heho uguo tukauga atiriri arthritis kiria ikaga mahinda maya
kana mahinda maya tũrĩ nĩ ruo ũkũigua ti mũrimũ ũgũka nĩ ruo ũkũigua ũgĩe na kĩndũ kĩtagwo manifestation ya symptoms kana kũgĩe na ũhoro ũcio wa kũ-develop dariri tondũ symptoms nĩcio twĩtaga dariri hĩndĩ dariri icio ciarĩkia kumĩra warĩkia kũ-realize ndĩna ruo thĩinĩ wa joint ciakwa ndĩna ruo thĩinĩ wa tũthũng'wa twakwa maru okorwo nĩ igokora okorwo nĩ joint cia moko ũkanjĩrĩria kũigua hena kaũndũ gatarĩ kega okorwo nĩ kĩara gĩkĩ na mũno kũrĩ andũ madevelopaga gũthecwo na rungu wa makinya ndanaigua hena andũ marathecwo na makinya kũringanaga nĩ mũthemba ũrĩkũ wa arthritis wĩnaguo warĩkia kũmenya ũguo wĩ mwĩroreri nĩ ũkũgĩa na kahinda kau ga kuoya ikinya gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ nĩ ũhotaga kũmenya atĩrĩrĩ tondũ era kũrĩkia na arthritis rĩu nĩ remedy ĩrĩkũ ũngĩtũmĩra tondũ wa mbere nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo short term treatment na nĩ kũrĩ long term treatment kũringana na hamwe ũrĩroreri ũnyite wega tondũ njugire nyendaga gũka haha ngagũtigana kaũndũ kerũ mĩrimũ ĩkoragwo ĩtiganĩte na haha andũ aingĩ nĩho mahĩtagĩria hĩndĩ ĩrĩa megũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũhoro wa arthritis ndũngĩthondekwo ũndũ ũmwe na ũrĩa ũnyuaga ndawa cia typhoid kana cia malaria cia malaria ũthiĩ ũkaheo rĩngĩ cia wiki ĩmwe ciaingĩha mũno nĩ wiki igĩrĩ no arthritis ndũngĩthondekwo ũguo it is a long term condition ũguo ĩrikwayaga a long term treatment ũthondekwo kahinda karĩa kagĩrĩire na rĩu long term tũrarĩrĩria horo hihi ta wa even 4 months 6 months kũringana severity yayo na hihi harĩa kinyĩte exactly tondũ ta rĩu kwa mũhano ndũngĩkorwo kwĩ mũndũ wangĩrire arthritis yake na mĩaka 40 na ndoire makinya ndagĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ expect ya kũheo treatment ya wiki ĩmwe ĩthire it can't work na hau nĩho rĩngĩ andũ aingĩ mahĩtanagĩria na mandagĩtarĩ ta rĩu kwa mũhano he mũndũ wonete ndagĩtarĩ ha Kameme-inĩ na akĩdecide gũthiĩ gwake aheo plan ya treatment agĩcoka akĩona ndagĩtarĩ kĩmothoka haha akĩabandon treatment ĩrĩa ningĩ agĩũka gwĩ kĩmotho ahona kĩmotho na akĩamũhe plan yake akĩona ndagĩtarĩ ũngĩ akĩwabandon ĩrĩa mũndũ mahĩtia marĩa athikĩrĩria na eroreri aitũ mekaga tondũ angĩkorwo ndũrĩkĩtie treatment ya mbere treatment nĩ ngũtarĩria andũ ũrĩa thiaga treatment ndwanjagĩrĩria kuona change hĩndĩ ya andũ warĩkia treatment nĩ ũikaikaraga no wajagĩrĩria kuona treatment during medication hĩndĩ ũratũmĩra ndawa rĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkĩona some changes nĩgetha ũgĩthiĩ ũrĩa ũrathiĩ ũkĩnyuaga ndawa icio ũgathiĩ ũkĩiguaga we by the time ũranina ndawa icio ũkaigua I'm better na arthritis nĩ honagwo kaimana as long as nĩ ũkũbuatĩrĩra kuo no ĩthire nĩ ĩthiraga completely tondũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa treatment we don't talk only about medication ndawa tũtiaragia tu ũhoro wa ndawa nĩ ndawa na kĩrĩa ũrarĩa na mĩrĩre na nĩ kuguo haguo ndakũria nĩrĩ home remedy kana nĩ he maũndũ ũngĩka mũciĩ ma gũteithĩrĩria kũhona na ihenya in fact mũrimũ wa arthritis nĩguo mũrimũ ũrĩa ũĩkaine mũno na gũkorwo na indo nyingĩ mũno iria cionekaga thĩinĩ wa mũciĩ hita tũhutĩrie maũndũ marĩa mekũhiũhia ũngĩka mũciĩ wakĩheo ndawa mangĩteithĩrĩria kũhona wa mbere nĩ kwambaga kũmenya kweheria ruo how do you do that nĩ ũguo tũkugaga mũndũ kuma kũndũ kũmwe agathiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ no wamba weheria ruo ti mũrimũ secondary kwĩna tũmĩmera tũingĩ mũno tũkũragia thĩinĩ wa mĩciĩ itũ tũingĩ mũno tũtũmaga kana tũteithagĩrĩria kũnina mũrimũ ũcio wake wa arthritis mĩmera tiyo ndawa kwĩna mĩmera ya kĩmerera akina sage cikuo nyingĩ mũno ingĩtua gũcingweta haha rĩ andũ ona nĩ megũtuĩka mandagĩtarĩ so the thing is we have home remedies nyingĩ mũno in fact arthritis kwĩna mĩrimũ ĩngĩ kĩrĩ nayo cio nyingĩ no arthritis is one nĩyo ĩkorwo na icio home remedies nyingĩ mũno cikorwo thĩinĩ wa mĩciĩ ũngĩtũmĩra na igua arthritis yaku nĩ yakata henya ya mĩtĩ yetagwo mĩthima mbũri yekagĩrwo thubu-inĩ ta rĩu kwa mũhano andũ aingĩ meragwo atĩrĩrĩ hĩndĩ wĩna arthritis tigana na nyama ndũkũrĩa nyama nĩkĩ ĩkaga ĩragwo nĩ ĩtirigaga ruo
Okay, but kuringana nyama ĩyo ũrerwo ũtigane nayo rĩ, ĩyo ũrarugaga atĩa? Nĩ mũrugire tu, ti nyama ĩkoragwo ĩ njũru. Na ndagĩtarĩ nĩgetha twambe tũthiĩ hanini nyambe ngũrie tondũ arthritis wagweta irũngo. Yes. Calcium does it have anything to do with the mũrimũ wa arthritis? Of course hĩndĩ wako na deficiency ya calcium na zinc na iron nĩ ũgũkorwo na mathĩna macio. Okay, na nĩkĩo ona mwana mũnini eragwo heo iria, heo food rich in calcium, iron and zinc. Na nĩkĩo mũtumia kĩ mũritũ akĩnyuaga ndawa cia calcium. Yes, nĩgetha calcium ĩgakorwo ĩ sufficient thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Equally hĩndĩ ĩrĩa tarĩu sorry tondũ andũ nĩ marakara mũno ndamagweta rĩmwe andũ a njohi wagũkunda rĩmwe nĩ marakaraga. You know, njohi ti atĩ nĩ gũkorwo ĩ njũru, but yendaga kĩndũ gĩtagwo moderation. You take it in moderation. No ti atĩ wewe nĩ kũnyota kũnyota. You know, nĩ tũthikagĩrĩria nginya maredio. I was impressed sometimes by muthuri ukoragwo gũkũ thĩ wĩtagwo Kata na Mansaino. Akigari kwĩra andũ atĩrĩrĩ, tiga nĩ mũkoroko witũ. You know, those are the words he used. Tiga nĩ mũkoroko witũ, ũngĩhana mũthũngũ atĩ athiĩ agekĩrwo kawaini gakĩrĩa gakunĩko kamwe akĩrĩa irio gatha stomach. Gagũthondeka nda irio ithiĩ akauga mũndũ mũirũ ngĩthiĩ ũmwĩkĩrĩre kau ũkũria nĩ anyitĩrĩre yamenengererie ũmĩroreri witũ ndĩrakwĩra atĩ nĩ tũrakũnengereria kĩbanjĩka kĩa ciringi 100 no ũrĩa ũgwĩka tũrĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria. Ũgũthiĩ kũrĩa mwena wa M-Pesa yaku ũgathiĩ harĩa he M-Pesa paybill ũgekĩra 4029393 ũgacoka ũgathiĩ he account name ũgekĩra jaza ũgacoka ũgatũma ciringi 100 tu rĩa njomo na ũgaikara mĩtambo-inĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩkũnengereria ciringi 100. Koguo ndũgacenjie mĩtambo we wothe ũikare hau na ũige thimũ yaku ĩ hakuhĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩkwĩra kana nĩwe tũkũnengereria ciringi 100 tũkĩanjĩrĩria manĩro ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndĩrenda gũkũmenyithia atĩ no ũkorwo ũkĩgĩa na Calvary skiza tuna andũ magakũhũrĩra thimũ makaigua karwĩmbo kega to kũhũra tu makaigua tu thimũ ĩkirĩte. No ũrĩa ũkaiga ona kwĩna moritũ maingĩ Ngai nĩ mwĩhokeku ikĩro-inĩ ciothe. Reke rĩrĩa rĩothe mũndũ akũhũrĩra thimũ aiguage rwĩmbo rũrũ rwa Calvary rwa Njerũ Thega, reke gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrute wĩra tu ngoro-inĩ citũ. Na kwamũkĩra skiza tune ũrĩa ũgwĩka ũgũthiĩ harĩa he thimũ yaku ũkahihinya *811*144# ukahihinya *811*144# orĩngĩ ngakũririkania ũkahihinya *811*144#. Tareke tũigue hihi rũgambi rwaku rũrĩrĩraga thĩinĩ wa thimũ yaku. Gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Calvary. Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri na we wendete ũini wakwa njĩtagwo Njerũ Thega na nĩ thank you mũno nĩ tondũ wa gũsupport kuma hĩndĩ ndambĩrĩirie kũina. Rĩu ũngĩkĩenda oro gũsupport rĩngĩ no woe rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza yaku ũkũhihinya *811*144# *811*144#. Gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ. Mũroreri wa Kameme TV tugakũnyita ũgerio rĩngĩ gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Tabarĩra nĩ BOI wa rĩkĩratha no mũthĩ tũrarĩria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ũkaga nĩ ũndũ wa ihinda rĩa heho, na ndagĩtarĩ nĩ akorwo agĩtũtarĩria ũhoro wa mũrimũ wa arthritis ũrĩa thaa ici ũtuĩkaga wa gũtigwo kana hihi wa gũtũma umĩre nĩ heho. Na ngona twĩna kĩũria kũrĩa mũndũ roria atĩrĩrĩ, nonsense njũrĩria ndagĩtarĩ tondũ ũrĩa ndĩraigua ta ndĩna arthritis rĩ hihi ndarĩ niĩ
Dariri nĩ irĩkũ na mũndũ angĩenda gũthumio nĩ irĩkũ? Ndagĩtarĩ nĩ watucokerio ũhoro wa dariri na tũgagĩkwĩra ũthiĩ na mbere na kũria ciũria ciaku kũrĩa thĩinĩ wa Kameme TV Kenya, na no ũtũtũmĩre SMS, no ũtũtũmĩre kũgerera 21182 nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ tũkĩmũrie ciũria iria eko nĩguo wĩna kaũndũ hihi rĩera rĩkoretwo rĩgĩcenjia na mwĩrĩ waku ndũrathiaga ndũrabihivaga kaũndũ ta kau na thaa ici nĩ ũcenjetie no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa. Ndagĩtarĩ, mũrimũ ũngĩ rĩu ona ngorora mũndũ kũrĩa ũrandũmĩra message kũrĩa Kangema kanjĩra kũu kwao nĩkuo ĩtororokete heho ona arthritis, mĩrimũ ĩno ya marũngo ya marũngo rĩu nĩ mũthuri mwega arakĩnjũria kana no nĩ tũkũgweta hau badareke nĩgũka hau no ndakĩona message yaku kuma Kangema. Nĩ tũrĩ mũrimũ ũngĩ na nĩ ũthĩnĩtie athuri aingĩ na nĩ mũrimũ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria maita maingĩ mũno. Maita marĩa maingĩ njũkaga haha nĩ nyendaga kwarĩrĩria thĩna ũcio mũno, no rĩu nĩ ũtuĩkĩte mũingĩ mũno mahinda maya tondũ kwĩna andũ maramenya nĩ marĩ mataroĩ na nĩ mũrimũ wĩtagwo prostate. Prostate enlargement tugaga nĩ kũimba kwa ngaĩ ya mũndũrũme. Hĩndĩ ngaĩ ya mũndũrũme kana ngaĩ cia mũndũrũme cikoragwo cirĩ igĩrĩ, cikoragwo harĩa rungu wa bladder kana thũngĩ ya mathugumo nĩ icio ikoragwo irigicĩirie kamũberethi karĩa getagwo urethra karĩa karutaga mathugumo na nja. Ngaĩ ĩyo mũndũ akinyia mĩaka 45 50 nĩ yanjagĩrĩria kũimba, no ti kwĩ mũndũ o wothe, no majority yakinyia mĩaka ĩyo nĩ yanjagĩrĩria gwĩka atĩa, ĩkanjia kũimba. Na hĩndĩ ya imba rĩ nĩkĩ ĩkaga, ĩtũmaga kũgĩe na obstruction ya flow ya mathugumo ma mũndũrũme makanjĩrĩria kwaga kuma wega. Haya, ngaĩ ya imbio nĩkĩ gĩatũma ngaĩ imbe? Kĩrĩa gĩtũma ngaĩ ĩno imbe rĩ gĩtirĩ kĩamenyekana mũno, no nĩ ĩragwo atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa mĩaka rĩ ũrĩa mĩaka ĩrathianga ũrĩa ĩrathiĩ rĩ, tondũ tugaga atĩrĩrĩ mũndũrũme wothe wĩ muoyo akinyia mĩaka 45 nĩ arĩ hormone thĩinĩ wake ĩtagwo testosterone na nĩ yanjagĩrĩria kũhũa na gĩcunjĩ kĩa 1/100 1%. Wakinyia mĩaka 45 kanjia gũthiĩ thĩ, ĩkanjĩrĩria gũthiĩ thĩ na gĩcunjĩ kĩa 1% per annum o mwaka, ĩgathiĩ thĩ na 1%. O mwaka nĩ ĩrĩkanaga no ĩtũme ngaĩ ĩyo ĩke atĩa, ĩimbe. Na mathĩna macio bado no makorwo me genetic, yani makorwo kĩ-family-inĩ. Rĩu mathugumo macio manjĩrĩria kũgĩa na obstruction ĩyo rĩ, gwatuĩka mũndũrũme ndangĩhota gũthiĩ gũ-stream wega kana mathugumo make matira-stream wega. Na hĩndĩ ĩno ya heho rĩ, mahinda maya twĩnamo ma heho rĩ, nĩguo wonaga mũthuri araikaranga agathiĩ kũrũgama, agaikaranga tondũ wa heho rĩu agagĩthiĩ nĩ arathiĩ kahinda gakuhĩ kaingĩ na tigwo atĩ nĩ ũndũ wa gũkĩnyua maĩ kana nĩkĩ, kũnyua maĩ nĩ climate ũrĩa ĩhana. Ũguo kwĩna heho athuri aingĩ nĩ megwĩtĩkania nani atĩ maya nĩ mahinda marĩa athuri mathiaga kahinda kanini maita maingĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ũthiaga agakora aya ira mathugumo nĩ marastreamaga wega, ũmũthĩ agakora arathiĩ harĩa akarũgama ndagĩka cigana ũna matarĩ maranjĩrĩria kuma, magatithia kana agathiĩ akarũgama matirĩ maroka, no nĩmo megũtũmĩte ke atĩa athiĩ kũu, matirauma na mena no nĩmo megũtũmĩte ke atĩa athiĩ, no nĩ maramũcina. Hena karuo ka irritation nĩ kũrarakwo. Ĩyo nĩ ndariri imwe ya kuonia atĩrĩrĩ ngaĩ nĩ reka atĩa ndĩrarehe kũmenya. Bado kũrĩ andũ makorwo na thĩna o wa ngaĩ ĩyo wa infection tũmĩtaga prostatitis. Prostate enlargement na prostatitis nĩ maũndũ merĩ tofauti mũno matiganĩte ta thĩ na igũrũ ona matikuhanĩrĩirie. Na rĩu hĩndĩ ĩyo wanjĩrĩria tondũ prostatitis rĩ nĩ inflammation ya prostate. Inflammation ta gũtundĩrĩra nĩ ũndũ wa infection ta ya bacteria. Na yo rĩngĩ rĩ nĩ ngaĩ ĩyo nyene ĩkaneneha gũkĩra ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Na ũrĩa ĩkaga rĩ ĩthiĩ ĩkahinya kĩ kamũberethi karĩa mathugumo. Rĩu andũ aingĩ hĩndĩ ĩno rĩ nĩguo mararealize, na arĩa mamenyire mena thĩna ũcio rĩ hau gatene rĩ nĩ hĩndĩ maramenya anga mũrimũ ũyũ nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ndĩreciragia, tondũ harĩ ũndũ ũmwe twekire na nĩ wonire I think that is May mweri wa 5 nĩ kwarĩ na mũthenya wa kĩ
wathuri guthie thibitari guthie guthimwo wa go create awareness athuri mathiage thibitari ti horo wa kire wa prostate peke yake athuri mathie kuhimiza athuri mathiage tora tukiaria ni ngwiria ndagitari athuri mungi ona muthuri agithi thibitari tabotia namurore ririkana ati no tuhurire thimu kugerera namba iragerera hau thi wa gicicio giaku na no tuike wa kwaraniria na ndagitari guku no kimuria kiuria kiria wina kio nigetha tukihakikisha kana to make sure ati ugima waku wa mwiri ni waikara wi mufacirire tuhurire thimu twarananirie na ndagitari eguku ni undu waku no gathi wakora riu ri muthuri ri na reke ngwire this is another cause of ya motari te itu gukorwo githi na muno athuri marakinya kamero tatu mirongo mugwanja ukaigwa ni athie na warotha circumstances iria athi nacio ri in fact andu ingi mugaga atiriri aya muthuri ucio na tarari murwaru na tarakire handu wagikarite nake na haha tugithoma ngatheti murimu mathi meko postmortem kimurimu kiria kiragwetwo ni ndagitari ri ukarigwa atiriri arari o muoyo na murimu ucio na korwo hiire igwire kaundu ni aguthukire no kire kimatoirie ri athia aigwa kamutwe kanini kamerie tupanado tupanado na athuri mageta kari hau niguo mehuthira tupanado turia twakwa turio hau no nyina wa Kamau aigwa kamutwe kau ni gacokera ringi o kwenda gitari kimwe kaingi athuri mathia magagitiga atumia exactly tondu muthuri ni mutumia athia akarorwo karia karenda kuyumiria akinywa antibiotic maurahirwo ni ndagitari gagathirira hau ugaturana na ke na tupainikira haha so tukakiuga ngai no ni aiba na riu no akiona ni kwagea na kiundu giki kia riera riri twina riu ega cause muthuri ucio guthie kahinda maita maingi na he mahinda maya ni muturera athuri maugaga atiriri thaa icio ngikoma wiki ri ni gukuhengecana no urathi ugakora hindi ngai ucio ciagiririkie kugia na challenges icio ri ugathi ugakora muthuri uhoro wa gwikira mundu rugari ndangihota na ririkane Daudi ona akura biu Daudi akura biu ri ukithoma kirikaniro ri athuri aria mari athuri ake ni uria mekaga ithio thome kirikaniro riguthie hau so ndagitari go hena mundu urenda kwaraniria nawe na thimu hello hana uhoro waku hello hana uhoro waku ni mwega muno uyu waku wakwa ti mururu aiku hana atia ukono heho kundu guothe hana na rikio twi hana ni undu wa kwaraniria uhoro wa mirimu iyo ukwenda kuria ndagitari atia hana ngenda kuria ndagitari atiriri muthuri wakwa ri ari gukorwo agithwa na guku rungu muno haria ngae iri guku thea penis na riu ici testes agethwa sana na tugathie thibitari tukaheo dawa ya kuhaka na tukahaka na gutire kuroka wega ni nguragia ndagitari ri-ini atia guthiite he thimo mwekirwo na mwathimirwo ni athimirwo kindu ndari kindu athimirwo no kororo arorirwo hana gikare mitambo-ini ndagitari ni agwikorwo agigucokeria kiuria giaku twina muriuki kuma kuria mwena wa Kanjoru muriuki horo waku ni mwega ri Kanjoru ko hana atia Kanjoru ni kwega muno no gacano kaingi ndenda kwanjia kuria ndagitari chatiriri ni ndina miaka 80 ni meigi na ndurite nyua dawa cietagwo duodati ni undu kuri ndagitari wanjire ni ndenda kunyitwo ni prostate cancer Mfuru wa utindo wa nyua kura duodati o mweri na nditige tukageria rĩu nĩta ndigĩka nĩngũgũcokeria nĩ ngatho mũno Mũriũki kara mĩtambo-inĩ ndagĩtarĩ nĩ ũgũkorwo agĩgũcokeria kĩũria gĩaku na nĩ ngatho nĩ gũtwĩrorera mĩtambo-inĩ ũhoro waku aya nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria we mwĩroreri waku wathi na mbere na gũtũria kĩũria gĩaku na ririkana angĩkorwo ndũngĩhota gũtwara thimũ mwena wa Facebook tũrĩ o kuna nĩ ngũkorwo ndũmĩrĩra ndũmĩrĩri ciaku ona kũrĩa mwena wa SMS 21182 nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na ndagĩtarĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩkũhe hihi anja cia ciũria iria wĩnacio ndagĩtarĩ yes rĩu nĩho tũgũkiugaga atĩrĩrĩ mahinda maya ũgathiĩ ũgakora reke tũkĩgwete athuri mahinya mao nĩ mathirire wagikora marauga mandacio ni magutituire matituraga na kile gitumaga kaingi na kaingi tukore athuri magi complain in fact thiko ici nginya nake a miaka 25
they are complaining of the same. Tondu wa mbere Niki kurathi na mbere. Nginya diet itu ni yakire atia? Ni riri. Na tugaga atire taru no guku na heho guo. Immunity yaku ni mataga muno. Your immunity matters a lot. Hĩndĩ kwĩna heho teno. Tondu mwĩrĩ waku niguo rugari umaga na nda niguo tugana. Niguo. Na kirurite ri, ikiruriaga. Nikikumata muno na uri ukuhota ku withstand this climate. Oguo ri ndungihota kuona hinya ucio aikorwo mirire yaku ti miega. Oguo fece kuhutia spaghetti uhitukiire ngambũrũnyeaga. You know, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo marathon. Ta rĩu kwa mũhano nĩ ũgũkora mũthuri ena stamina, physical energy, ena ũngĩmwĩra oyo metha ĩno kũmĩona na no amĩona guoko kũmwe. No he kĩndũ kĩngĩtagwo ihenya rĩa kamũtĩ. When we talk of madasho, twaragia ũhoro ihenya rĩa kamũtĩ. That energy that is required in there. Nĩ ta adrenaline ikoragwo. Cihote gũtuĩka activated wega. Na ũhote kũ make sure atĩ coordination ya tareke ngũbundithia hanini mwĩroreri. Na hana ho njĩraga andũ. Na ngabundithia andũ. If you want to regain hinya ũcio waku, ũcokia hinya waku, nĩgetha ũhote gũthiĩ. Ona guo ndũbataraga atĩ ũthiĩ unyue ũmerie tũtawa atĩ ũhone rũciũ. If you do that, gũthiĩ hĩndĩ ona mũthenya ona ũmwe na andũ nĩ megwĩtĩkania nani ũgakora hinya ũcio ũcokete. Nĩ gathabarĩ. Nĩ gathabarĩ. It's a journey. Why? Mwĩrĩ waku mũndũrũme ũperformaga kana ũrutaga wĩra na ngai. Na thuri ingĩ tathikĩrĩria ndĩmũbundithie rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩgetha mũthuri ahote ku perform, no nginya ambecirie thĩinĩ wa meciria make. Nĩ hakiri. Hakiri irute wĩra. Imwĩre he kĩndũ ndĩrenda. Nayo hakiri ĩyo ĩgatũma signal ĩyo kwĩ kĩndũ kana ĩgatũma production ya testosterone nĩ hormone ya mũndũrũme ĩtuĩke activated na ĩtuĩke released. Mwĩrĩ waku ũkaruta kĩndũ gĩgĩtagwo nitric oxide. Ĩrutagwo nĩ njĩra yaku ya ũciari wĩ mũndũrũme. Okay? Yarutwo rĩ, thakame nayo ĩkerwo, ngoro nayo ĩkerwo atĩrĩrĩ, tũhe thakame sufficient. Thakame njiganu. Efro na ũmenye Ngai nĩ ombĩte ndĩingagĩra matũ, ndĩthiaga maniũrũ, ĩthiaga to one organ. Yabũrwo hau nĩ ũguo. Capillaries icio kana tũmĩkiha tũu tũnini rĩ, tũu tũkũrutĩirwo nitric oxide rĩ, tũkaihũra. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũgatuĩka stiff. Ũkarathũka. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkwenda gũthiĩ gũthondekwo thĩinĩ ũcio, ndũgathiĩ na mentality na ndũgoke gwa kĩmotho na mentality ndagĩtarĩ agũthiĩ ahe ndawa cia thikũ igĩrĩ. Nyue hone never. Deficiency ĩrĩa wa developire kana kĩrĩa gĩatiri kana harĩa hagĩire na breakdown no nginya hatuĩke rectified. Harĩa tũrore harĩa rũĩ rwatereire mũkaro. Exactly. Na ngũrie atĩrĩrĩ nĩ ũgwetire ngaĩ nĩ raimba. Koguo ngaĩ ĩno yaimba nĩ also affectaga hinya wa mũndũrũme kũrathũka. Tondũ kĩrĩ thakame rĩ, flow ya thakame rĩ, ĩgeraga kũu muscles-inĩ icio. Okay? Muscles ici nĩ ciatuĩka stiff. Nĩguo? Ciatuĩka stiff rĩ, thakame ĩrĩa ĩkũrabatara kũ flow ĩgerete kũu tũmĩkinya-inĩ tũu muscles-inĩ tũu rĩ, ĩkatha gũtuĩka sufficient. Mũthuri ageciria akakĩgeria kũthondeka. Kageria ndĩngĩrũgama. Ona ndĩngĩkinya harĩa igũrũ. Half mast. Ona ndĩkuma harĩa. Maya nĩmo maũndũ marĩa rĩrĩ twĩraga mwĩroreri atĩrĩrĩ, at times nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcreaterwo awareness. Nĩma. At times nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo gũtiga gũtuĩkaga imenyi. Tareke ngũcokie na thutha handũ hangĩ. In the recent past andũ nĩ matuĩkĩte innovative. Na tũgakora andũ marathondeka ũcũrũ ũretwo wa mandacũ. Ũgekĩrwo indo we. Tũgakora thubu ũretwo wa mandacũ. Hĩndĩ mũndũrũme anyua rĩ, tathikĩrĩria haha na mwĩroreri thikĩrĩria haha. Anyua rĩ, thikũ igĩrĩ ithatũ rĩ, akaigua hena change. Nĩguo? Aigua hena change rĩ, ũcũrũ ũcio nĩkĩo uma gwĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kana nĩkĩo ũreka. Ũrakwĩra atĩrĩrĩ, you have got a lot of deficiencies within your body system. Mwĩrĩ-inĩ waku. Tondũ ũcũrũ ũcio megwĩkĩrĩra njũgũ, mĩanga, indo ta icio. Indo icio rĩ, cirakwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna element cia indo iria cikorwo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ũtarĩ nacio. Na tondũ nĩ ciekĩrwo kiwango kĩnini rĩ, ũkaigua mwĩrĩ nĩ wacanjamũka. Ũguo wagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Wagĩrĩirwo gũthiĩ kũrora remedies iria cigũgũteithia
regain what you don't have at that particular moment. Tareke ngori atiriri o tugina muriu na mbere na mirimu ino ya heho mundurume tondu riria federa yagwa na yarega ginya kwambata ni undu ukoragwo ni uninaga weta mundurume nwe tukiuge na githungu itaga ego niguo na hihi daru mundurume angiuka ri ni aheagwo ginya tondu nwe na ni affectaga psychologically ni gukona na counseling hiyo na tiga ru na tiga na mwiri ona kimeciria taru kwa muhano mundu agioka kwa muhano aria mokite no ma testify to this ri mundu mekigoka go uthibitari kana ngithi thibitari ena gathina kau ri ndwagirwo kuya dawa muhe you first talk to that person kumwagiriria tondu andu aingi ukoraga nio nona irafu-ini ukikora mundurume urakinyimi thaa thita thaa mugwanja ndaenda kuinuka no mahingaga kaunta kana ugakora mundurume nyumba gwake no TV na remote ndarenda guthie toro ni kurarora ni maundu arorira no nyita tondu ndarenda guthie kunegena na nyina wao nyina Kamau nyina Maina na hau arenda ikare haha akore nyina Kamau ni akomire ona ndena rugano ru ati ona ngigeri kumuhutie na kumwe wetigana ni tondu waga toro andu acio magirwo kwaririo first ucoke mwe kiete o administered medication tondu ria mekaga toguo auga they develop what we call low esteem ukakora muthuri ucio akinya muci ona ndenda kwaria muno tondu kuri na inyue tutiri ahotho mutikiri ahotho na kandu ari twahetwo at times tumaragito tutumblemaga muno tondu riu ni fataro nima inene muno na kwa hindi no ya heho na ritinanjĩrĩria thaa ici nanjĩrĩirie mũgũnda wake wa Edeni ũguo nĩ ibataro rĩa muhimu na nĩ mwathani okire mbere ya mbeca ni ibataro rĩa okire mbere ya mbeca uga mbeca ciokire after keri yo ciokire na kuu ibataro rĩu nĩ rĩambaga gwĩka atĩa kuhingio na nĩkĩo iguaga atĩrĩrĩ if you don't create some emotion thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no ũremwo nĩ kũ perform. Okay, so athuri ule tukumera ni atiriri wa mbere ndagitari kimuthora uga atiriri rucini uhinde wagiria na gathina kau ri thiku mundu gukwariria acoke ndugathi ku uitanyite kunywa dawa ya muthenya umwe ukorwo wiki wi sawa. You need to listen to your daktari akohe formula ria gutumira ume undertake na ni ukuhona thina ucio naguo ni honagwo irrespective ya miaka iria winayo tareke gwire undu umwe kahinda karari ho ri turaragia ati tuiretu tunini turahikio ni athuri a miaka 80 kana 80 mahathi gwikatira muiretu ucio munini because muthuri ucio no hoti wa ku perform nima tondu akiri aturaga aria hanya ni arathie ni arathie henya riu ni mbu uguo mundu macio ri tariu hindi no ya heho ri tiga gwikara micii mwicire muhuragwo ni heho ati ukiona TV hau na kaina kamugaraga ginya ukomera mirengeti na kwegarura ni umurire vitari ukathi vitari ni uguteithika maundu maya tutige kuhana ta ginya ugakora mundu tathukire meciria ene kwa kuimwo thayo mucii na wauga mirire ni ya bata muno taru kwa muhano na tucokere ringi curu cio turari horo waguo ri ukoragwo na nutrients icio ciothe okay ugekirwo nutrients ciothe hende wekirwo nutrients icio ciothe uiguaga mwiri nginya nwagia nwacokere no nwagia kirugari kingi gigacicimua misuri iyo na hormones icio ciothe na supu wa pwezo yo wiragwo ona cio uguo ikoragwo na pwezo yo koragwo na indo icio ciothe taru kwa muhano ri onyamu yothe Ngai ombire ameheire uhoti wa gukorwo na kindu tofauti na kiria kingi kwi nyamu uriaga igakuhe protein nima kwi nyamu uriaga igakuhe amino acids kwenye uria ta icio tureta pweza octopus uria ukaigua na tutana githiburi mwa gatatu ri ihoro wa ku exercise kana ku workout ni uteithagiriria tondu tukionaga hiya rume mathia gym physical exercise ni njega muno na physical exercise ile tu advocate ta ni kuringana andu aria ngoragwo ngideal nao I do advocate for what we call aerobics. Rio gutuma ni ngoro hura hiya kari ngothi ate guthiaga thakame ni hotaga gucera taru good no kari hari aho tathikire rimwe WhatsApp group tho imwe riu we admin riu tathikire rimwe roreri kiria turari uhoro wa aerobics ri thakame ya mundu ri igicera thino wa mwiri ri
iceraga gwika atia iceraga go supply kindu gitagwo riera oxygen riera riu riretwo oxygen ri nigetha rihote gukorwo riitheru na rithabie wega ri thakame yaku ikorwo ikibatara gukorwo ina yacera wega kaingi no nyita na hindi yo in fact taru andu arĩa meka aerobics ndanogaga okay mahenya-ini aerobics taru hindi areka exercises icio angĩtuĩka nĩ amenyera ndanogaga okay ati ukore ahumite no na nikio wonaga taru ndio kana we ni ukonaga skipping rope tugeragia ai kono ukorona kore na ni ngoragwo nako niiri no uruge tunyamu tu more than 1000 okay uruge igana rimwe utari ngiri imwe utari uranoga haya woe cuma woya ithatu ukaigua macone gutwika nyandu wothe so that is why I do advocate for aerobics okay ni njega muno na uhoro cio wa ni njega muno kile tubataraga ni tunyamu tu thakame yaku ikonera cia mwiri wega ikonera kuo riera itheru ukorwo ni mwiri waku ni urahota go stimulate hormones icio irabatarania na kokena meciria mega ma gwiciria maundu macio Munoreri wa Kameme TV ngakihoka ati we wikarite haria thina karamu gaku na karatathi tondu muthi githomo kiria giguku ndungenina na ndirathi na mbena gukumenyithia ati uri oho no turakunengereria cekeri tutikurekereirie na kwanja riu ni muico wa mwiri ndio tumabataro ni tuingi na tutakunengereria kimanja gia ciringi 100 ka ugwika atia uguthie kure mana M-Pesa yaku ugathie hara he pay bill oekera 4029393 wakinya he account name ni Jaza he cekeri ugwikira ciringi 100 na ucoke wikare mitambo-ini ya Kameme TV na wige thimu yaku hakuhi nigetha tukorwo tugikunengereria kimanja giki gia ciringi 100 Medere ho ndenda gukumenyithia ati Jinland Housing Development Company ni maregwatira ni makwa kuhe broti kuria mwana wa Kirima Mbogo na riu ni magoithetie thogora broti cia 50 by 100 ni kwambiriria ciringi 100 ria 50 na 200 thogora mwega fiu mwana wa Gikumari hakuhi na Kamakis ni kwambiriria ciringi 190 na 200 ma 20 emuru kuria mutarakwa ni 450 na broti ici ciothe kana cie kundu kwega kwina mai kwina fara na kwena thitima koguo ndukaigwe wina thina na Jinland ni manyitanire na Equity magaguthondekera mubango wa kurihaga o ciringi 8,000 o mweri na yo balance ukariha within mwaka umwe nginyagia miaka 3 na ni deal njega muno makiria Jinland marakurehera na no waranirie nao kugerera 0742819000 kana 0724252828 kana no mahorere kugerera 0800720819 no thie kore wabici ciao cikora mwena wa Victory Plaza floor ya kana room 408 kuria githuraigia 44 kana githuraigia 44 wa Lexo iguru wa Lexo petrol station Millennium Building na turakwira Jinland Housing Development Company Limited where plots are affordable na twambe tuikiri na ririkana ni uratuhe ni uratutuma ciuria cia kukura mwana wa Kameme Facebook page na Instagram na Twitter na kodu guothe kugerera ndumiriri kana ya 21182 nigetha ukoro ukiuria ndagitari kiuria giaku twambe tukunde tumae ni tugucoka thutha wa kahinda gatari kuraihu. Kameme TV. Mwana waku ongerere ugi mathomo-ini Mwalimu Plus mena app iria irahotithia mwana waku kwigwatira maratathi ma revision live stream classes agacamania na arimũ njorua oro hamwe na report form ya kuonania uria arathie na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa App Store na Google Play Store yaku ukihũthĩra kodi ya K24 na hau wigwatire 20% discount. Mwalimu Plus, changing the way we do education. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kiriu riu twina wabici njeru haha Penta Business Center Ruiru barabara-ini ya guthie Kamiti
wenda kwigurira mabati tucerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacerithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati na mabati ni Penta. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe, na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. No menya thĩna nĩ ũmwe, kandi ĩno no amenye amenyerete baithikiri, wona yagũrĩrwo ngari akwambĩrĩria gũcocera. Rĩu no acocere. Njogoo ya gĩcagi ndĩkwaga taũni-inĩ. Hĩ, anga ndagwĩkĩrĩra maingĩ. Gũkũ tũthimaga tũnini tondũ maya maĩ no mokũruga. Cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga we ũyũ nake kira na thĩna nĩguo wĩna mũingĩ, nĩkĩ ũrauga? Kĩroko gĩkĩ gĩothe athire kũ kana athire mathiko? Mũndũ no megwakia ro kamũtugo kau gakoragwo na andũ othe. Hihi mũtũrĩre wao ũngĩcenjia na kũgũmĩra iroto hamwe na matanya mao, riumĩrĩra nĩ rĩrĩkũ? Nĩ wagire nĩ kũndeithagia gwetha mbeca to kũnjaragĩra rũhĩa haha. Aiya. Weta tiga gũthumbũra. We tiga itherũ. We ndũkahutie. Maisha bure gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Mwiroreri witũ tabarĩra tienge nĩ yarĩkĩra thano mũthĩ twĩna ndagĩtarĩ ũrĩa agĩthiĩ na mbere na gũtũtarĩria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa yũkaga nĩ ũndũ wa gĩtiribũ gĩkĩ kĩa heho na ũrĩa mĩĩrĩ itũ ĩgĩcenjagia, na nĩ tũkĩarĩria ũhoro wa mũrimũ wa arthritis na twakĩarĩria ũhoro wa mũrimũ wa prostate cigakĩimba. Na thaa ici ndagĩtarĩ, hihi nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũngĩ ũkaga na heho ĩno? Mirimu ikuo ona gũtuĩka tũtingĩkĩrĩkio yothe, no tũgũkĩgweta ũmwe. No mbere ũguo nĩ nderwo ngũgeithie nĩ mũndũ kũndũ gwĩtagwo wa Njohi, etagwo Mũkera, kũndũ wa iratũ handũ hetagwo wa Njohi. Ndageithĩka mũno makĩria. Nĩ tũrĩ mũrimũ wĩtagwo asthma, mũrimũ wa asthma. Asthma andũ aingĩ matuĩkaga nĩ asthmatic hĩndĩ ĩrĩa through kũrĩ mamenyaga through gũciarwo, tũkũgwetwo hanini tondũ wa mathaa ndĩna tũkĩrwo. Asthma nĩ mũrimũ ũmwe ũkoragwo ũgĩthĩnia andũ aingĩ mũno, aingĩ mũno. Na asthma yũkaga maita merĩ, kũrĩ mũndũ ũciaragwo na asthma, either kwao kũrĩ kana gũtarĩ. Koguo nĩ mũrimũ ũrĩa tugaga genetic. Na no ũciarwo nĩ ũndũ wa gũkorwo kwanyu nĩ kũrĩ, na no ũciarwo wĩ wa mbere kwanyu gũkorwo naguo, no menyekane kuma wĩ mũnini, ũguo ũkũranie na mũrimũ ũcio ũmenyekaga ta asthma. Nĩ tũgĩthiaga tũgakora andũ nĩ magimarire, na hĩndĩ ya mũndũ mũgima akanjĩrĩria kũnyitwo nĩ attacks ihanaine na asthma. Asthma nĩ ĩrĩ attacks? Ĩĩ. Hihi mũndũ watũro rĩa mbere nĩ hĩndĩ aigua ũhoro wa asthma rĩa mbere, ta tũhutĩrie ũhoro wĩgiĩ signs and symptoms ya asthma. Ndariri ikoragwo ikĩringithanio na ũhoro wa asthma nĩ ũhoro ũcio wa hĩndĩ ĩrĩa tarĩu wĩ toro ũgakorwo na kũhuhizwo, gakorwo na kũu thĩinĩ no igua tarĩ mĩrũri ĩrahuhwo, ona mũndũ agĩthiĩ hakuhĩ nawe ũkomete nĩ akũigua mĩrũri ĩyo.
kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ ahingarire gĩthũri tugaga nĩ kĩgĩire na congestion kĩahingara waremwo nĩ kũhuhia rĩngĩ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ arakĩhuhia wega no ũkaigua mũndũ ũcio nĩ ta arang'orota ona atarĩ toro na andũ acio kaingĩ na kaingĩ maragia arĩkia kwaria ndangĩtumia ũguo aikara kanua gake na kanua no kaingĩ na kaingĩ ndariri ĩyo ndagweta nĩ ũkaga mũndũ ũngĩ wĩna kĩ sinuses heto growth tũkũraga gũkũ igũrũ onake nĩ akona na nĩ mahanaine ndariri ĩyo ya gũikara mũndũ ahingũrĩte kĩ kanua asthma no ĩtũmaga mũndũ akaigua mwĩrĩ wake mĩrukĩ ya thabuni agekũra gwĩkũra tondũ nĩagĩa na kĩndũ gĩtagwo allergy yarehe kĩ center yake kana ndariri hanene na kĩ na cia asthma no rĩu rĩ nĩ tũgũka tũgũgĩetha time ĩngĩ tũke twarĩrĩrie mĩrimũ ĩyo kana asthma kwa undani ĩtũrikĩire nĩgetha tũhote gũtigĩrĩra mũndũ nĩ ahota kũmenya na njĩre andũ asthma nyingĩ nĩ irĩ ndawa na irĩ ndawa tondũ rĩrĩ asthma nyingĩ ona hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na irio iria iratirika ta rĩu kwa mũhano mũndũ ũcio eherera thara eherera mĩrukĩ ĩyo mũndũ ũcio ndakona thĩna aikaraga mũtũrĩre comfortable o ta mũndũ ũrĩa ũngĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ karanja karĩa kangĩninwo rĩ na aranja nĩ ikĩrĩ ndawa rĩ no gwĩka atĩa no gũthira gathiraga so ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũrora gũthiĩ na kuona ndagĩtarĩ mũikare nake agwĩke evaluation tondũ tugaga mwĩrĩ wa mũndũ it's all about evaluation warĩkia kũ evaluate mũndũ rĩ nĩ ũkwenda kũmenya mũndũ nĩ egũteithĩka kana ndegũteithĩka ta rĩu kwa mũhano athuri aingĩ ta rĩu arĩa tũkũgetaga makona ũhoro ũcio wa prostate kũimba rĩ andũ aingĩ maroĩ no gũthĩnjwo matirona ũrĩa matiroyete nĩ kũrĩ treatment ũthondekwo na wagĩre cokagia ngai icio igacoka nomo nona na nĩkĩo ũrathiĩ ũgakora rĩrĩ mũthuri nĩ agĩire na cancer na ndaroĩ andũ aingĩ moya atĩrĩrĩ ngai yaimba ona ti hana he mũthuri ũcio watwĩra yakoretwo akĩnyua ndawa mũriũki rĩu mũriũki ũthikĩrĩri-inĩ hĩndĩ ndoka gũcokia kĩũria gĩaku andũ aingĩ maroĩ wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ atuĩka ngai nĩ nyibu wahũrwo mbica kana wekwo digital rectum examination andũ aingĩ moĩ no ĩthĩnjirwo no ũthikie na cia kũmĩcooth ĩgacoka nomo ĩkahũa ĩgacoka harĩa yagĩrĩire kũringana na mĩaka yaku rĩu mũthuri ũcio ũkũrĩti kĩũria rĩ athire kwĩ ndagĩtarĩ agĩthimwo ndagĩtarĩ akĩmwĩra he ndawa rĩ nyuaga nĩgetha ndakanyitwo nĩ cancer gĩtũmi nĩ gĩkĩ ndagĩtarĩ arĩkia gwĩka examination yake rĩ kaingĩ na kaingĩ kĩrĩa tũroraga nĩ test tũroraga ya thakame ĩtagwo PSA PSA yaku ĩgĩkorwo nĩ ĩronania ũgwati wa gũkĩra harĩa yagĩrĩire gũkorwo ndagĩtarĩ akwĩraga no ũkorwo ndakwĩra kana no ũkorwo wĩ ũgwati-inĩ wa kũgĩa kĩ na cancer tondũ PSA yaku ĩkĩ ĩ igũrũ mũno na ĩringanaga na mĩaka ta rĩu mũthuri ũcio no wa mĩaka 80 augire nĩ mĩaka 80 ũguo PSA yake rĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩra between 5 okay angĩkorwo yonekire 6 rĩ ndagĩtarĩ akĩmwĩra na ũgwati wake wa kũgĩa na cancer akĩmũhe njĩra ya kwĩgirĩrĩria so Mr. Mũriũki ũndũ ũrĩa ũngĩka rĩ nĩ gũthiĩ na mbere kana gwĩkaga kĩndũ gĩtagwo routine test ya PSA yaku nĩ ũkũmenya kana nĩ ĩcokete thĩ kana ĩrĩ o harĩa ũguo ĩrĩ o harĩa ũgũthiĩ na mbere na ndawa iria ndagĩtarĩ akwĩrire tondũ ũrĩ o ũgwati-inĩ na tondũ nona mĩaka yaku harĩa ĩkinyĩte rĩ Ngai no agũteithĩtie rĩ ndũgatiganĩrie do not abandon mũtumia ũcio nake watũria kĩũria atwĩra mũthuri wake nĩ akoretwo agĩthũa njĩra ya ũciari na kũu rungu kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ethũe nĩ gũkorwo na infections na infection icio rĩ kaingĩ itikoragwo ũguo twendaga kũ assume na nĩkĩo niĩ njũkaga haha ngahe andũ caution na nĩkĩo igua ndĩmũririe atĩrĩrĩ nĩ test irĩkũ wekirwo no kũrorwo arorirwo at times nĩ gũkoragwo na infection ta cia bacteria inyitaga njĩra ĩyo na nĩ gũkoragwo na nyamũ ingĩ twĩtaga fungi na icio nĩcio andũ mamistakaga magathiĩ gwĩka atĩa gũtũra mahakaga ndawa ũgatũra ũhakaga ndawa ya antifungal ũgatũra ũhakaga no mũthũ ũgatuĩka nĩ severe testicles ciaku no ikorwo ciĩna kĩ ciĩna infection and the advice that I can give nĩ ũthiĩ ekwo test ciothe iria ikonainie na infection iria inyita njĩra ĩrĩkũ njĩra ĩyo Naya.
na mathaa maitũ matũikĩrie gũtũikia rĩu mathaa maitũ tondũ mwĩroreri no maragĩthira ndikona niĩ gũgĩthũkia wĩra gũkũ tatwe nĩ ciugo ciaku cia mũitũ nĩ atĩa mũraigua nĩ gwĩka ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa heho nĩgetha ĩgirĩrĩrie na mĩhiyo ĩkorwo nĩ kũrĩa kana nĩkĩ nĩ atĩa kũigua nĩ gwĩka wa mbere nĩ ku identify okorwo nĩ condition ũmĩ-identify warĩkia ku identify thĩna ũrĩa ũkoragwo naguo okorwo nĩ hĩndĩ ĩno ya heho okorwo nĩ ũhoro ũcio tũkoragia wa arthritis twakiuga nĩ kũrĩ remedies na nĩ kũrĩ treatments okorwo nĩ mũthuri wĩna kĩrĩa prostate ũcio na ndarabatara gũtinda agĩciria precaution iria gũteke hau mũciĩ mbere agĩrĩirwo kwamba gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ tondũ tugire atĩrĩrĩ na nĩguo twacokera nĩ treatment complete treatment in fact ona ndĩhana ta arthritis tugire nĩ long term medication no ĩno nĩ ti long term nĩ thĩna ũgũthiĩ ũthondekwo na inũke thutha wa mĩeri igana ona you are done no hote gũikara maica maku wega twacoka twakiuga athuri acio makĩrĩ na thĩna ũcio wa mandacu kwĩna ũcũrũ kwĩna ndawa na tarĩu kwa mũhano ũgĩũka gwitũ nĩ ũgũteithĩka na nĩ ũgũkena you be happy okorwo nĩ ũhoro wa arĩa magĩkorwo na asthma nĩ ũhoro ũcio wa kwĩgirĩrĩria kũrĩa ũthiaga environment ĩrĩa ũrathiĩ tondũ no nginya note kĩrĩa gĩtirigaga asthma yaku okorwo nĩ arĩa magĩciarĩtwo na asthma makĩmenya okorwo nĩ ũhoro wa heho kiugo gĩakwa kĩa mũico nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ mwĩroreri mathĩna maya mothe ũngĩtũcerera nĩ tũkũhota kũmarora na nĩ njũĩ nĩ ũgũteithĩka nĩ tũkoretwo haha kwa ihinda na ngakena nĩ ngenaga mũno ndakora andũ athiki na ndona andũ mareka follow up nĩ ngenaga mũno ona arĩa matwĩra mĩrutanĩre itũ nĩ mĩega no tũkenaga ũguo rĩ tũkoragwo gũkũ Nairobi handũ hetagwo Mfangano Street ũngĩũka handũ hetagwo Mfangano Trade Center andũ aingĩ maũragĩra haha Ruthuri Avenue tũtirĩ mwena wa Ruthuri Avenue tũkoragwo kũrĩa kĩenda biũ hakuhĩ na bara ĩrĩa ĩtagwo Heraserase Avenue rĩ he nyũmba ĩ hau ndaihu mũno ĩtagwo Afya Center thutha wayo he Mfangano Trade Center na nĩ tũrĩ clinic ĩngĩkoragwo harĩa handũ hetagwo Pipeline Embakasi nyũmba ĩtagwo kana supermarket ya Tumaini supermarket twĩ hau igũrũ ũngĩbatara kwaria na ithuĩ kana gũtũhũrĩra thimũ gũtũũria kĩũria no tũrĩ na namba icio nĩ 0728 30 42 44 0728 30 42 44 icio wahũra nĩ igũkinya kwĩ ndagĩtarĩ Kĩmotho na twĩ Mfangano Street Gũcokeria ngatho. Nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa kũnyitana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ twatuĩka wa gũkĩmenya maũndũ maingĩ mũno makĩria ũrĩa tũngĩkĩhota kũhũrana na heho ĩno nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩgĩikara ĩkĩrĩ na ũgima mwega na tũgĩtige gũkorwo tũgĩtinda tũkĩhũthũka thibitarĩ na tũrĩ oho tũgĩikage tũrĩ andũ agima. Na ici ndĩrenda gũkũmenia atĩ Technical Studies nĩ cukuru ũrĩa wĩ kũrĩa mwena wa Murang'a Town na Edinburgh wĩ kũndũ kwega kũhoreru gwa gũthomera na mena library na lab cia kĩrĩu na hostels ciĩkuo. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ marathiĩ na mbere na intake na nĩ harĩ kothi cia diploma na kothi cia certificate. Kothi ici cia diploma na certificate nĩcio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, business management, human resource management, electrical installation, hairdressing and beauty kana ile tunaita cosmetology, fashion and interior design, animal health and crop production, aviation na ingĩ nyingĩ. Nayo nĩgetha wĩke kothi ya diploma in health science ũrabatara gũkorwo na grade ya C plain. Nĩgetha wĩke kothi icio ingĩ grade ya batarania gũkorwo nayo nĩ grade ya C minus. Nacio courses cia certificate ũrabatara gũkorwo na grade ya D plain. Nacio artisan courses nĩ D gũcoka na thĩ. Fees nĩ hũthũ mũno makĩria na no ũrĩhe o kahora. Intake cia kothi ici nĩ irathiĩ na mbere na no macerere kũrĩa office ciao ciĩ kũrĩa mwena wa Murang'a kũng'ethanĩra na Murang'a University kana ũmahũrĩre thimũ kũgerera 0711 607 607 0711 607 607 Edinburgh College Breaking Barriers. Na rĩu mwĩroreri wa Kameme TV nyambe gũtige na mathogora marathiĩ kũrĩa gũtige thogora-inĩ ngwarĩ-inĩ.